Haya, Washiro, oka. Tumana nao. Haya, nĩ twacokereria twi mũgũnda-inĩ ũrĩa eko mwene ako wapi hapa wa kumkitu kimwanani mwendia to ni la kiwe ndio twakundire kaicirio ndine kaicirio ndine wahara ndakwira rĩu mamuka rĩu koguo rũgama hau ũguo Oria nyuma mũgũnda ona nĩ wega mũno na andũ aingĩ ũrĩu ana ndũmenya andũ aingĩ no ndikĩrĩ guoya ũguo ũkĩigua ũkĩyumbũra rĩ tuge nĩ karoka kanini acha ndikĩrĩ guoya ũguo aya rĩu koguo twĩ harĩa tate Wachirũ Moset arĩria kama microphone gũkũ wĩtagwo Moset. Oh, Moset. Very good. Na tuoka Unafata muno haya. Good. Timu ya diaspora iko. Wamenya rĩu represent mwana ule wa diaspora. Tutingĩhota. Na by the way amwe nĩ marĩmagĩrwo nĩ Wachirũ. Na gĩkundi kĩnene mũno ararĩmĩra. Ambirie na goka ngĩona nĩ arĩma wega ngĩmũtwara nja wa bũrũri. Koguo nĩ mũtumia ũrutaga wĩra mwega mũno makĩria. Ndamenya ona gũkũ rĩ by the way kwa Wachirũ ti haraihu nĩ haha rũgongo na koguo na haha nĩ ekũhũthia wĩra wakwa. Rĩu ngagĩkena mũno mena mũthuri ũgwĩtwo Joseph nĩnjũĩ nĩ megũkorwo mandũgamĩrĩire gũkũ wega mũno nĩgetha tũrute wĩra na ihenya mũno. Rĩu nĩ twarĩkia kuona mũgũnda ũrĩa tũrecirĩria nĩguo mwagĩrĩru na tuoka na timu nene mũno maybe no wonie tondũ tutikwenda gũka twĩke ũndũ na mwĩro witũ nĩkĩo twa involve andũ aingĩ na nĩgetha at least o mũndũ wothe one nĩ ha nĩgetha atĩ ona ũngĩrĩ mũtumia ũrĩa arakagĩrwo harĩ nĩ ũkũhota kuga nĩ hana. Koguo nĩ tuoka ithuothe na ndĩreciria nĩ twagĩa na gĩikaro gĩa kwaranĩria na tuona handũ ha nĩ hagĩrĩru ha mũtumia ũyũ na ũrĩa ũratwenderia nĩ mũndũ familia mũno na itũra rĩrĩ na ndaigua na he maũndũ maingĩ mũno gũkorwo agĩtũteithĩrĩria na no akĩigua bado no jirani. Koguo ena party nene mũno harĩ family ĩno na ndakĩona no Ngai ũrendire tũke haha. Wachirũ ũndũ ũkũnjĩrĩte wĩ kũrĩa gĩtũmi kĩa wende hihi mũtumia ũyũ akuhĩrĩrie na haha nĩ tondũ ona mĩeke ya mawĩra hihi gũkũ itũra-inĩ nĩ izi gĩtũmi kĩa nyende barothi mũtumia akuhĩrĩria haha rĩ ndamũhe rũgano kũrĩa ũrĩa araingatwo harĩa athiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ithuĩ na to tũrĩ andũ mareretwo na thĩna na tũĩ thĩna gũtirĩ mũndũ wĩtagia rĩ. Haya nĩkĩo ndĩra mũtumia ũyũ ũke haha gwitũ mũciĩ cibarũa nĩ arĩthiaga o mũthenya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ mũtitũ wĩ haha mĩgũnda ya mũtitũ nĩ ĩrahingũrirwo kũrĩmwo na nĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũgaya mĩgũnda. Ngona niĩ nĩ ngũnyita mũtumia ũrĩa guoko ndigĩrĩra nĩ aingĩra mũtitũ na ndamũheithia mũgũnda ona at least ĩka ĩmwe kuma hau to nĩ ndĩrona nĩtũkũgũra kagombe barothi rĩ mũtitũ ũrĩa haha ndũragio kũrĩithia na gũkũ kũhana green guothe koguo nĩ kũndũ ekũhota kũrĩithia wega. Gũkũ rĩu nĩ ekũrĩithia wega arabu nĩ ngwendaga handũ ithuĩ na family itũ ngwĩciria nĩ ũmwe tũrĩ andũ etha rĩu ona rĩrĩa ndaumagara rĩ ndĩmũtigagĩra nyina John witũ harĩa kana Joseph makamũrora ũka Joseph nĩgetha andũ makuone na nyina John
Saiti ino ni ugukorwo wi Yusufu muno tondu ni ndagire bahati kumenyana na family yanyu na ngwiciria ni guti kindu kiega ta andu wega na andu wega matirigaga koguo ni njino mukuhuthika guku na njira nene gugutigire undu no ariko na ihenya muno we ni uyu andu agukore maita muthanga aria maitaga mahiga koguo ndu cio ni kuhutha muno ndacoka ndaigua cukuru iri haha baruthi mai no akiona cia mani ugo mai me haha riu cia mani akwaria ri rugano rau ni ruthiru riu gwiciri riu thina wa Wangari no akinya mwisho Kore haha aya by the way twahetukana nayo ni uguo koguo riu ni tuona mugunda twenderio mbia cigana no tuthiaga no theri endia 295 290 on yetikira kugwa ithano kingori kiu ni akurehete thina muno ni akurehete thina na ni etikira na agicuka kuma 350 na mugunda uyu ni quarter ni quarter 50 by 100 quarter na ni gatina we koguo mucio ngiakwa haha ri ikioro mutiga kiha enjete nginya irima ria kioro kwici ni endete gutuhuthiria wira uyu tene amenya ni tugoka na ithu aigire na agicoka akiriga na akihanda miti riu koguo ni tuhuthiirie wira pati ino na acirutwo ni urimaga mutumia uyu make sure wana twarikia gwaka ambe arime haha kuri mari ndahe nyina John wa Joseph nyina John mbegu riu cio ni cikia hinya bas mbegu rute cio ndiramwenderia na nine ngumuhe fataraitha ngaruta kilo 50 good thank you so much nigetha nikikingiamba kurimwo ni waru tukuhanda waru tuhande tukarati tuhande tuminji na tuma greens ni undu wa twana kagombe na koiria ndakaga koguo gwethagwo ng'ombe iho njega itari na goro ngienda indo njega itari na goro nigetha uria gatwenderie ni no kone arerorera twenda ng'ombe njega irauma iria ringi itari na goro tondu ciekuo riu koguo na itari cia roni no kenderio raithi tondu ri arudi riu koguo ni ndireciria thabari ni huthu na tondu kwenda umwe wa muri uyu gwetwo James ari on behalf of diaspora ona ni godo na chifu arie na nominated MCA arie nigetha ona one mekira uira nigetha wira uyu ukirutwo itura niri uyi na gutire mundu uga kugiriria wira ucio rutwo na ona chifu ni junior gututeithiriria na security nigetha wira ucio rutwo gutari wasi tondu gukiria andu magiukaga site gucemia kana no ye ona ri higa rimwe Mr James ni undu wa andu a diaspora handu haha wahona atia muriega ringi ndoka na ndeyonera mugunda na nema mugunda ucio ni mona ndigwitikagia ni kuota ndiratinda ngiurio no kuota kweli ndaigua oria ni munene wega biu handu egwaka mucii na akorwo mugunda wa kurima na areithie ng'ombe riu maundu ni mega mwena uyu na ndoka barere yothe ari ukagira bara ni njega ni eguka na huruke wega na ciana ciake na hote kucirera na ninge mutito wa Aberdare niguo murona ha thutha na gwatuika wacira uguo arauga ni ahetwo permit ni ekuheo permit ya kurima kuu riu mutumia ona ndamwehera ni watonga ni ngumwirite tiri andu mena mbeca ta arimi gutiri ona ni nimite guku ikaigire waru na ni Atlanta ndoka guciona ndiakoretwo ndendia waru hakwa haraka koguo ndio murimi niguo ona utumite tukorwo na kirio ya kurima kamera we urimagirwo utari kuo ni magirwo utari kuo na ngenderio utari kuo ngatumirwo mbia ngoka kurora maiteka riu ria mahana ona ndoka kuga uguo ndere magirwo na ngatumirwo mbeca niguo koguo acio kihoro kirenda to guita njohi ni nginya kurima wahota guita uriganirwo ina arimi urarimira niguo ucio diaspora mwe represented mwena uyu na maundu ni mega mutikamake niguo uguo tuteithiririe mutumia uyu ake moke tutigirire ni makorwo na mucii marime waru na maundu maria mothe megukorwo magikari ateithio nake eteithie nigetha aria angi mone uria kurathi na mbere nao magie na mayo magwika wega thenge muno haya bonegere mami witwarie nigetha akiuge kana ni ona ni hega na araigua atia mugunda ni ndona ni mwega nie ngoro yakwa ni yakena ndauga o mundu wothe unyitite itemi Ngai wa mwe aromurathima amen na Ngai wa mwe aroririkanaga o mundu how far pole
Muige haha. Muige keka ria. Kevin Itekia niguo kuri Ngai ekaga uguo niguo ni irathimo cia mwathani pole mam orera keka ria haha tondu riri undu ni wake urekeka nigetha reality yo ri ambi kume face tene ngwiciria no ugeka undu tondu wake no rekohana njuge ni ta muheshimiwa Patience Manga MCA bunge-itu ya Nyandarua ni muthenya umuthi ni twatindania na baruthi wa thayu na Madam Irene kana Wachiro na ni ndoka gwikira wira ati Ngai ni akamagegania mutumia urari na thina mutumia uramenetwo ni itura igima mutumia hari athie akamenwo na akaingatwo reke ndimwire o mundu ni ari muthenya wake wa ikeno mutumia muthenya uyu ndarauga ati rucio niguo gugekika ni ona irathimo cia Ngai nginya ni muona akigwa ni kumaka she's overjoyed akenete nginya gikeno tondaretikia niwe ni ona ndeigwa guita maithori na ndirauga baruthi wa thayu Ngai witu arokurathima na tondu nani ni ngoretwo ndi mtandao-ini wa guteithiriria ngoro yakwa ni ya guteithia and that's why ngoragwo gikundi-ini gia Kenya Scout tondu njugaga community service is my joy and is my pride na nie ngukwira ati baruthi tondu njugaga gwitigira ndau ni kuhara na njugaga gutiri ofici imwe kanya ati ndaingira ni ngukanywo nie nani ndakwira ati ni ngutuika bridge ya government thiini wa Nyandarua county muthe governor itu badirisha governor wega mwega nyendete muno ma ni nginya arari oi ati thiini wa county yake gwe gikundi kia mundu gwitwo baruthi wa thayu na andu a diaspora taya mokire gutungaithi guku metagwo agitau na mutumia wake na andu a itura riri ni mwangenia muno matongoretwo ni Honorable Kuria moyuthi witu twaraga nduthi hari oguo ndunyu njeru ni mwangenia muno koguo governor ni ekurara oi na nie ni tuguthunguka bururi uyu kana county ya Nyandarua ngimera ni kuri mundu witagwo baruthi wa thayu na Madam Irene tugiteithania no na county commissioner ni murata wakwa ni joine na atongoria baruthi thank you na ndioine nao uguo ndioine na nie ngiteithia na koguo ni ngumera ati baruthi wa thayu maguku na ndekira mukonde ati mugunda ni twagurira mutumia uyu na mutumia uyu kuma muthenya umuthi maisha make ni megucenjia Ngai twakurathime na wike maundu mega thank you so much good Madam Chief ukanigetha wendo turatiga itura riri na onokorwo tiria ku twi nawe thabari-ini ino Thank you muno yes ni tondu wakinya hau tukinyite wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa baruthi na timu ya kuma US na Wachiro ona acio angi manyitiriire itemi ona uria wateithirie itemi ria kwendia mugunda uyu twacokia ngatho ni tondu mutumia uyu araikarite itura ria Ndunyu na murona ni wega mumuteithiririe na kinya riu mugunda itura ria Moseti koguo ni tucoketie ngatho ni tondu ni tuona ciana ciake ni ikunyitirirwo na ikurimirwo we Wangari kira ingikwira ni ati ni tondu ni uyi kurima mugunda ucio urimire twana twaru tuboga na kila kitu na nigetha ciana icio cione gia kuria na ona wone gia kuria na arafu ni tondu ni ndaigua no muramwakira nyumba ucio ni undu umwe wa bata muno ni tondu mwamwakira nyumba ndegucoka gukombora ringi na riu ni gukorwo na handu haria riteithagiriria ciana ciake Ngai amurathime na mwike wega ni tondu ni kaba uhe mundu nduano ya gutega thamaki kuri kumuhe thamaki ni tondu rucio ni agakorwo agiteithia thank you na Ngai amurathime ona inyu mwe diaspora Ngai amurathime na muthie na mbere na gwika ciiko cia tha thank you good koguo ni twahakikishirwo taito iho na maundu mothe mesawa koguo Wachiruka kuma next week ni maundu megie kuriha na transfer na wira wa mbiririe koguo immediately tuoka muthenya tugoka ni kuingira kuria twike transfer na wira wa mbiririe immediately Mr Joseph ni jwetu kuonana nigetha wira wa mbiririe na within short period of time mutumia wakwa akiingira gwake na ciana ciake na nitwirwo cukuru wi haha Wachiro tukugite kuhanga ngona ihenya nigetha wira ucio wa mbiririe immediately na ciana cingire cikuitie kurwo ni githomo mundu ngigua na ibati riake mundu ngigua na ihiga riake mundu ngigua ena ituramu riake ona kana gathimiti kana muthanga rori ya muthanga no twire ni gutuhe rori igiri cia muthanga kana ona rori igiri cia mahiga tutigwa kanyumba nene tuga kanyumba ya rumu
at least 3 rooms. Nigetha at least mamu akona room yake kando na room ya ciana ikorwo kando na hakona na space njega yona ya ciana guko igithoma no tuguke discuss nigetha tu agree wega undu ucio korwo ri mwega na ngwira cifo itura riri riri agia na mundu ungi thiini wa itura riake. Very good. Eta gwate cifo itura riri? Cifo itura riri etagwo Chief Lahab Keiru. Atumia na assistant chief etagwo Francis Kihara. That's good. Atumia tuyukiriire. Atumia ndarwari, atumia ni ingi wathani-ini. Mura ni senior. Ni senior chief. That's good. So thank you so much. Thank you kuri mundu gwitwo egwita Ng'endo na mutumia ucio ungi. Good. Indo cianyu ndamunengera tukiuma haha na ni ndonio gatuke ni ndahetũkio na huto tuka-ini mahingite ni mutu amuririkana mutumia na nona kanya mwaheirwo Ngai agutuma gathereme gatire hindi nduke weka hara ringi niguo koguo Ngai to marathime muno makiria mundu wothe uheanite kindu giake ndireciria twina nginya kuringana na uguo twenderio kia kiu twina mbeca cia kwambiriria mwako koguo mwako ndungirugama na koguo na mbe ndekira hau thie na mbere na gwika kaundu karia turikaniire na nigetha within short period of time, actually within 1 month or 1 month and a half tuko twehereire project ino na nigetha tumarutu tuothe tugekika ciana igathie cukuru maundu mothe marikirire. Thank you muno Madam Chief MCA witu haha kungikorwo hena mabati maigana ona tungiona nginya na ku county ri ni moke turikie wira uyu na nigetha tuhote ona guthie kundu mangionekana maingi matigareri tugwetho kungi twike otaku undu ucio korwo ri mwega andu amuheanaga mwija wa bururi mbeca nyu ni gukorwo ci accountable na mutikaigwa mwena wa siwasi na nyumba no mukamiona undu ucio korwo ri mwega mundu ni mwega na wi handu hega ha waciro no ha kianda koguo ni ari uka kumung'etia agatigiria maundu mothe me sawa na tondu riu waciro ukiri na wira kuria ningi county-ini gwiciria no wega ikaro ukimucema ukarwa nitundu turiku arabatara undu ucio wakorwo ri mwega tugutiga itura riri na nigetha mwakinyithana na andu aguku ri undu ucio wakorwo ri mwega na ndireciria uhoro ucio ni mwega namba ya thimu ni 0718 443333 0718 kanyamo karia Ngai witu gukuhotithia turikie wira uyu nake Ngai akene gikeno kiu urona mutumia akiringika ni undu wakio ta imagine we urutite kanyamo gaku ni undu wake no nginya wone maumirira. So God bless you so much, asante sana na murathimo muno makiria. Thank you.